ni ceceni ya Inooro TV. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Wow. Wow. Tumucokeria ngatho. Niguo muthiri mweri ĩmwe wa ĩrĩ. 1st of February 2022. Twire Ngai thengio. Nĩguo tukinyeria mweri mweru, muthenya mweru. Ni atweheria thikũ 45 cia January. Ate thikũ 45. Kumari tatara kuma muthenya twarogire ati 31. We do struggle. Andrea maragiana na ure kuritu ri mundu ramenya uri akurituhite ri citirari thiko 31 yari 45 tondu muratara irie nyanya ciana haria tondu indo ciumire mweri 22 correct okay na riri na gukorwo maica uri marari maritu matire mahutha tondu ndingi ni magiikite no ni tukithoma gathitira na mundu ngeranya rikira ranjira reke ngwire Mr Githinji ni kurito ndiko icio na mundu arari irio ciothe ithatu uria mundu ari ya ruciini thaa 7 na hwaini ni ukaria rimwe kuko ungi ukanyua tumai na ti kwenda ni gutari especially kwaja ugo ranjiri uhoro wa covid yokari andingi makiaga mawira no kahe mundu ndona gatheti-ini mutumia na muthuri wake akuria Meru mutumia ucio arutaga wira Aboseli Institute nego kuherugano ru wega wira wathuka cukuru nundu wa murimu gukari Ngai ni akoretwo amarathima kama mugunda wi haria ukiuma Meru githii Cioro riu athire ukuma kenjia kurima ngurwe murimu wokire twendike murimu wokire 2020 2020 last year but one makenjia kurima ngurwe na muthuri wake kuria kwa Meru umuthi uyu ni mena ngurwe cigana aca mena ngurwe kamwe ngurwe 3,000 mutumia ucio ndiramumenya na ni ndiramucaragia ucio wa Amboseli ari arutaga wira Amboseli ndikane agicokire ko cukuru cia cokwo no wira wake no ambire kuhutio ni murimu uyu wa hutiria guothe nginya ukugwitu riu mathire kuri ngurwe na muthuri wake story one ya ngenia tondu ena riu ena ngurwe 3,000 o kiumia ndaraga kwendia ngurwe 50 kuria farmers choice ugo ni maundu mo mangenagia makugona gogo ni kurituri ugacaria gacira kangi tugaikare kamwe karia kahingwo ri ukageri kuhingura kangi jambegi nayo yathire guthuaga uki uki uyu wa turi ati uki wa muthemba ungi athire guthuaga uki na areita B ya njuki billionaire aratura mbeca ndakirire ati ario ni thina athire gwetha kihonia ya thina ucio ramunyarira correct riu ri ndona gatheti etwirite tukwe mundu rahuriro fine ya 2.4 billion nundu wa gubanga jama aretwa jaji no aretwa mugambi kuhitithia thirikari aratuma thirikari kana NSSF ni kambuni ya thirikari kumahitithia agituma maingirie mbia cia thirikari kundu gutagireire cia muingi kundu gutagireire NSSF ni turengagwo ni mbeca iria mundu akaneo wa retire ukuru-ini cirengagwo arutia wira thini wa bururi uyu na ni ciko ci mbeca nyingi tondu gitaranga ndikaturanga magana Amerikani matatu o mundu correct ni mbeca nyingi muno riu maranyitekanire na mahitia macio mari andu ana na marakiringwo kafaini kega aria yothe mari ma director kuria kwa andu megwito discount securities aya ni endia na aguria shares na shares ici ciahitithiria andu ingi muno itiguo ni ciacokire ikiharagana ngugithukana riu thirikari igitembia akenya magite mbeca nyingi muno mabilioni ma mbeca na kuratuka andu mahenie na mahitithia thirikari kana mahitithia NSSF gike uguo ri oni magunikire hemwe wagunikire na 1.2 billion gucicokia na faida riu arerirwa atiriri riu thiko ici waiya mbia cia muingire waiya milioni 1 ri rurikiraga 2 one waiya 1 ukarehe 2 riu arerirwo ekurehe 2.4 billion Kenya shillings Kamau weto ni wika mathabu ajirie billion ni thinjanagirwo ni thinjagirwo billion mundu ina billion imwe ti mundu muthini ungenengerwo tare billion imwe maciringire utari wokira hau ri ni kunina miaka 33 utaraga gaciringi kamwe utari wokereria kiugite assuming ciringi second 30 years 33 years utari wokereria hau utaraga ciringi 1 2 3 uguo
ni ekuriha aga da ukirihiro ni andu wao acha aga kuriha ri miaka 12 Kenya 12 years iko mathafu ni atia wega umenye ni atia wega kone uri 2.4 billion kana othie kamete miaka 12 yoge katia ni okay nigo kurigana kana ciho cigeko ciho kaba kuriha thina ucio wehere tondu njera nakuo ri tiure gwiko wega Simon Kibia njera ati mitheko ekoragwo kuo uguo kaba kuriha korwo ciho lakini iwe funzo kwake na kwa wengine ambao hupora nchi to the nation. Hey kama miaka 12 yani 2.4 billion no ngikirwo harambiri nura gwikira harambe mahinda-ini ta andu anyu ndu mundu agikayagira andu wao akirire ika na igana waheire atiriri mundu nyendete muno ugwitwo Tabitha Karanja CEO wa Kirosho Breweries ni agegetie andu aingi tondu riria acagura kurugama giti kia senator wa county ya Naikuru ri areciragirio ekurugama na tigiti wa kiama gigukuruhanio na Raila Odinga tondu mendugu no aracagura kiama kia UDA kiria kirakuruhanio na Deputy President William Ruto gukorio atiriri Tabitha Karanja tondu wathie mwena wa Ruto riu ni murahitanirie na Raila araugire aca matingihitania ni undu wa uguo ni research arekire na research mwarekire maita 3 agatuma andu tofauti na Ikuru mareka research marakora kiama kia UDA kina ritwa inene na nikirendeka muno kuria mwena wa Naikuru koguo mathafu make maramuonia arugame na kiama kiu giti kia Nakuru senator na ega campaign cia nyumba kwa nyumba. Good. Na maundu mage macokete makirwo ni timu ya Raila Odinga ni rekirwo hau andu aria arehoka mekumutaithiriria kuhotana githurano giukite kia mweri wa 8 ni turi magweta tukimagweta andu aria are timu ine yake ri ni ameho na arame na wiro ria mararuta kuratuka kuna ciama 13 ikonyitana nake na ngwataniro yao ya Azimio ikorwo kiandikithio kiumia giki wona twari uhoro wa NHIF ri ni maraiguire Njoroge ugicoka gatheti-ini ya The Standard ni maraiguire na marauga kama una Njoroge ni manegena na ithio turarugamirire muingi riu thibitari private na thirikari ira matinda mucemanio na ni maraiguithanirie mieri ingi iri no tuthiaga thibitari tukirihaga uria turihaga kaira riu ninge matuithanitie ngucanio iria cikiriho gatagati ka NHIF na thirikari na thibitari cia private uhoro cio ni mwega kama u muno tondu tiwega hindi andu makwa guthii thibitari ni ndwa maundu megi horo amari no ndona atiriri mbeciria NHIF irarihire kuri thibitari ciothe mwaka wa 2021 mwaka omweri ni billion 50 kuguo NHIF ingibando egehe ta billion 200 ri it would mean guti mundu tangikinyirwo ni utungata tondu tari no amenya ni ndu wa murimu wa covid gukari andu ingi matirathi ya thibitari 2021 taru andu marathire thibitari mwaka ucio rathirire 2021 na 2021 ri manari 2.1 million okay 1.87 million ukirigithania na 4.7 million tene andu marathia thibitari muno no ni ndu wa andu gwithamba moko na gwika atiri tumirimu tutunini ya kurwara homa na kinakiri ni mithiru koguo ni urakora andu matirathia thibitari ithaa ria thaa imwe tukorona MCA wa Rarikirenga ugwitwo Joseph Kalisho andu Rarikirenga Kiambu mukiuria Kalisho wanyu ciuria na no aretha giti kia mubunge wa Rari na ni ndi na mundu urenda giturwa kia township ugwitwo Francis Koina no tuko tukirora horo wa mugambo wa andu ethi ni fundu ya mahiga ni ari arugama ringi akogwa ndo kuria Kiambu township ni mamoe haria makirie mina ya Thindigua kogwo ikona kiuria kana owoni owothe nituko tukiaraniria nake na ya SMS 22488 good morning once again Wega muno ni ndu wa guthina mbere guikara ni kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara cia rucini ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji ritana ria gutabania kampeni cia thayo na gutiga bururi uri umwe hindi na thutha wa githurano kinene ni thithingathithitio ni atongoria matiganite aria metikirite ati nginya kurugama hamwe na kumatha kura hatari na irumi kana kwaura na nguo undu ni wa mwanya na wonekanite gitaro-ini kia Gema na atongoria marutite ciraniro cia guthambia meciria ma ati uteti ni muthako wa mucambanio ta uria mandikitwo mohoro gwitwo Karo Kinyigo Mwaura aratariria
urugari niguo thayo ndukanahagurwo ni miario na cieko cia muku na rumena mbere hindi na thutha wa githurano. Kiugo giki ni kiambitie kuonanio na cieko migithini ya kambeni guku atongoria marahuranira giturwa kimwe thiini wa kiama kimwe makiheana mweke wa kwariria muingi hatari gucinurana kana gutemania miario ya ndemano undu uria utangieciriirio no uhanike. Hindi ya icera ria munini wa president mwena wa Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu, mubunge wa Gikuyu Kimani Ichung'wa na Lawrence Wainaina aria marahuranira giturwa kia ubunge kiharo-ini kimwe makihuthira gikero kimwe na makiariria mucemanio umwe meranire ni magetikira maumirira ma githurano na megwika kampeni cia thayo. Nikubalie niko na competitor ndani UDA. Tumekubaliana na kijana ako hapa anaitwa Wainaina, tutashindana kama wangu kama tusi propaganda na tushindane. Akinishinda unipange, nikimshinda umpange. Sisi tutangangana na hii kiti kwa amani na mheshimiwa Kimani hapa, na tuko kule ground na yeye, tumekuwa pamoja. Gaine mwega aria marahuranira iturwa cia abunge kaunti-ini ya Kiambu umwe thutha wongi makiendia mibango yao kuri muingi ona njira ino. Hindi ya kwanirira itanya ria keri ya kuhuranira giturwa kia gavana wa Kirinyaga Martha Karua ndanahinda kuhe kanya atongoria aria angi marahuranira giturwa oro giki, umwe wao ari munini wa gavana wa Kirinyaga Peter Ndambiri. He is my competitor, but I welcome competition. I do not fear competition. My brother Dr. Ayoyo noguo ukoretwo ukiumira kaunti-ini ya Murang'a. Seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata uria urenda giturwa kia gavana akihe kanya ateti aria marenda iturwa ngurani kanya ga kwiyaria migithini yake ya kumatha kura thayo uria ateti marerwo mahimbirie. Nakuo kaunti-ini ya Machakos, CAS wa ruhonge rwa kui wa Vinya Ndeti uria urahuranira giturwa kia gavana ni amenereirie ateti aria marahuthira hinya wao gucogera ngui. Naambia kama kiongozi, ukiomba kiti usiende kwanza kutukana mwenzako bwana. Uza sera zako, si ndio? Tunasema saa nyingine siasa ni sera, sio fitina. Sell your politics. Usianze kuletea watu maneno ya nini? Ya fitina. Cieko ici cionanitie mwerekera mweru wa kuhura kampeni mugaru no ria ateti marahuranira giturwa kimwe matonanaga maitho kwa maitho gwakinya ni kumatha kura mari giikaro-ini kimwe. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Ati alafu watuletea Niwega muno Karo Kinyugo Mwaura. Bica theretheru ya uria miaho na ngwataniro itiganite cia uteti ciria yumba niyo itithurite kiuria kaniki o mwaho okuweire gitaru gia gatagati kira kiri no tonga mwingi muno wa kura. Mirugamo miruru ya uteti githie na mbere kuhandwo, atongoria amwe marauga atiriri nirio bururi wa Gema wagirie gukorwo kinyitana handu ha gweterera kuho na giturwa kia munini wa president kiria amwe marauga gitiri na uritu o wothe. Ohoro turaheo ni mwarikto wa mohoro gwitwo wa Weru wa Nyambura. Mathabu ma kuria gitaro gia gatagati gikuroria urito wakio githurano-ini kia mweri wa kanana magithie na mbere na kwarirwo, atongoria othe maretikaniria ati gutire mwaho wagiriire guikia mondo kura cia gitaro giki utataririo ria gikugunika wona waringio no kinyo thingira-ini wa iregi. Niki giatuma kugie cikaro nyingi ugo thiini wa bururi ciandu angongo iria ingi makiaririria kura cia Mount Kenya na tutikaire kuo. Niki mundu angeciria ni tugetikira maumirira ma macira macio mao ithwe tutoritio uria tureciria. Show us the program that you have to enable youth to have employment and meaningful employment. And therefore what you asking them, kama mnataka vijana wapate makazi, tuelezeni ni kiwanda gani mtaweka ndani ya Umade Ward.
athiriti ya mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga mahithurĩtie atĩ mĩario ya ũrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩkagunĩka gĩkahotana no ĩrathiĩ na mbere na mũthingi wayo maroiga atĩ nĩ gũkinyanĩria mũbango wa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI nĩguo ikairĩa mbeca kũrĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ na icigo cia ũrũgamĩrĩri ciongererwo. Mũgĩkũyũ nĩ abataire gwĩka mathabu make ma naihenya, amenye haha harĩ handũ tumbĩkĩirwo kĩiho na mamenye atĩ kuria maundu maitu magũkorwo maroretwo wegega ni mwena-inĩ wa Azimio. Musalia Mudavadi ĩkorwo nĩ gũtuĩka deputy president wa Rutori nake Sakaja anengerwo gĩtĩ kĩa Nairobi gĩkũyũ gitu na nĩnyuĩ mwatũra mĩaka ĩyo yothe mumemite mũndũ thutha rĩ mwatigwo nake kĩu nĩkĩo kĩrĩa tũreyũria mũno. Mwaho-inĩ wa Kenya Kwanza ndeto ĩrĩa ĩreyumĩria nĩ atĩ mĩario ya ũgai wa iturwa na tabarĩra cia ũkũria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ makĩrĩire ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya Jubilee wĩikereka-inĩ rĩa mũthia na manyitĩrĩire atĩ gĩtarũ gĩkĩ gĩtikungĩtio wara ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo kuma Musalia Mudavadi na Moses Wetangula matonye ithabu-inĩ rĩrĩ. Gĩtamando kĩrarĩrwo no gĩtĩ kĩa deputy president kĩa mwena wa Mount Kenya region thĩinĩ wa mwena witũ ũyũ wa Hustler Nation tondũ ũguo nĩguo tũiguithanĩirie. There is no negotiation whatsoever. Mudavadi agĩũka nĩ ũyũ ũguo, Wetangula nĩ ũyũ ũguo, na ũrĩa ũngĩ wothe agũka. Maũndũ maya maracirirwo na Musalia na mũndũ ũgwĩtwo Wetangula, ithuĩ tũrĩ atongoria anyua kuma kĩrĩma tũrarĩ hau gũgĩcirwo tũraiguithania. Hau nĩ hega. Atongoria matiganĩte maroiga atĩ kahinda-inĩ gaka nĩrĩo atongoria othe magĩrĩire kũiga mĩrũgamo yao mĩrũrũ keheri-inĩ nĩguo maiyũkie mũrũgamo ũmwe wa kũhũranĩra gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩguo gũtekũmakania ũrĩa gĩtama gĩkarĩkĩrĩra gĩtarũ gĩkĩ gĩkahotana mũthia-inĩ. Gũka gũtwĩrĩra gĩtĩ kĩa deputy president mũndũ wa kĩrĩma anakorwo na itĩ icio nginya tene, ona nginya itĩ cia president ũkoretwo maita matatũ. Koguo tũtingĩkenio nĩ mũndũ gũka gũtwĩrĩra gĩtĩ peke yake. Turenda mũndũ ũgũtwĩrĩra na atwĩre na kinyi atĩ one nĩ ngũmũhe gĩtĩo, wa kerĩ nĩ ngũmũhe kĩrĩa kĩagĩrĩire. Sisi kama viongozi wa Mlima Kenya tumeingia kwa hii timu ya Kenya Kwanza tukiwa na akili timamu na tukijua tunafanya nini na tukijua maksudi yetu makuu sio vyeo, ni maslahi ya mwananchi wa kawaida wa Mount Kenya na mwananchi wa Kenya. Niki turenda tarũrĩrĩ kuma thirikari-inĩ ĩno ĩroka ĩrĩa tũtarĩ anene ayo. Na nĩ tũrarĩ na nyamũ ĩtagwo BBI ĩgatũhe billion 53, ĩgatũhe constituencies, ĩgatũhe basarĩ cia ciana, ĩgatũhe ndawa mathibitarĩ na kũrĩa kũngĩ. Indo icio ndwa mbere ithuĩ tũrauga thĩinĩ wa Azimio nĩ atĩrĩrĩ, mbere ya kwambĩrĩria gũtwĩra nĩ ũratũhe gĩtĩ atĩ tũthiage tumĩtie kĩongo harĩa kĩrĩa indo iria tũratwarĩra andũ cieha, na ũndũ wa mbere nĩ implementation of the BBI. No mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ aroiga atĩ kũgwatwo nĩ mũtino nĩ mwahũrĩ ũrahũra thũgũrĩ na atongoria arĩa me iturwa-inĩ marĩ oika tondũ aingĩ marorete gũikio nja nĩ mũingĩ ithurano-inĩ ciũkĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya kũhũra thũgũrĩ ngindĩrĩku nĩ kwandandũra neti ya mĩario nĩguo ĩkuruhanie atongoria na Akenya ikĩro itiganĩte. Wale watu wanaringa, tuko na watu wengi sana na wako na wale wajumbe wamekalia, waelezee wananchi ndio watachagua na wataamua tarehe 9 mwaka ujao, na watachagua viongozi kulingana na uwezo wao. Hawatachagua viongozi kwa sababu ya vyama. No twĩũria atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ kwa Njũngũria kana kwa Njũngũmeria? Njũngũria no ĩgũkũria kara kamwe kana twĩrĩ, Njũngũmeria ya kũmeria no athira. Koguo no nginya tuikare thĩ twĩta rũrĩrĩ tũhoe, na ndĩrauga mũno makĩria tũhoe ũrũmwe wa kĩrĩma. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura, nĩ ndwa riboti ĩyo yaku. Ndĩrenda twambe tũikĩre tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa ũrĩa atumia akaunti ya Mũrang'a marakaĩra honge cia wathani nĩgetha mathiĩ na mbere na kũheo ũgitĩri. Icio tũkũheo twacokereria, reke twambe tũikĩrie thiĩ na mbere na kwĩrĩra Inooro TV.